Tumagudire ndimuru ya atome tumagudire ando Facebook mama ukora kana thande twina kamwana wa jeni mundu akianyitire ucoke tutengerio muthe turathi maka ndwanya turathi maka nenda teke ni ndirataura kwa sababu kuna nini kuna njeve ni tondu kwina heho ukwenda tende tauri angi ihitiga gutaura ringi wacha niache kutaura tena we ithe wake njĩraga njũke nĩguo ũnjĩke aibu ithe wake njĩraga njũke nĩguo ũnjĩke aibu kũnduma mbere yacio ngĩkĩnyonagia matharau ũkĩndoraga manyira ta ikũmĩrĩ tarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩgwĩthiĩra ningĩ nĩndĩmũhĩtũkĩri ndorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithania ndĩmũhĩtũkĩri na mũndũ ũyũ werũhe wona mahinda bleach ĩratũhe stress oi nĩngũkũrĩha twarĩkia nĩ wandumire mũno ũkio nĩcio ngĩnũ njenda kiuga maica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo ningĩ niĩ nĩ mũhĩtũkĩri okorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithania ndĩ mũhĩtũkĩri mayanga one more endeithia endeithia ikwĩkĩra mũgwĩndo kanyone Ngai tathũire kanyitĩre ithũri rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩthiĩre makwa mũtigo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ nĩ mũhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithania emu ũmũthĩ karĩrĩ ĩra indeithia one more ndũkoneta wandiga barata hita ngũrĩa thĩna tondũ twendanĩire Kenya na tũtigatĩrwo Kenya ningĩ gĩgũtirwo raya atĩ ngũnonderia gĩthũngũ gũthia ngoro hanini narĩ gĩkũyũ nyone ũngĩ nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithania ndĩ mũhĩtũkĩri si watu wananiambia pole kwa homa nikucheka nikakohoa sina homa niko sambamba sana na mugithi wa Friday Night Express tuna kamwana wa Jenny good evening era nĩ wandumire mũno ũkĩnia mũthoni ndũnyenda kiuga maica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩakũganire no nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithania ndĩ mũhĩtũkĩri Olgo itagaithĩka mũno King Kibao kũrĩa mwena wa Facebook live thomasi kama wakaraja nĩ ngatho ugaibu egiweka na konyita nusu cia tikachi mwende dua ani anakuona sana asigaruya anakuona sana viti majadia Julius okera ikwĩkĩra mũgwĩndo kanyone Ngai tathũire kanyitĩre ithũri rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩthiĩre makwa mũtigo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ nĩ mũhĩtũkĩri kamwana wa Jen nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa Ngai ũmũthĩ no mĩakwanja wĩ mũrũgamu reke ngwĩre Osika gũtirĩ ũndũ mũru ta gwĩkometi 100% ũgacoka ũkamainacwo na wanu ũgacoka 0
umone atia gai maniguo one na menya ndi muhitokeri ndia tonye wagaithia muno makirire mundu wetagwo Sharon mtoto wa mamako tunde sana. Nimesalimika. MC Chapo Mwangi Kavurana ni nakugaithia muno makiria mundu wetagwo Bokomo Gatanga tunde sana. Joy Mama Sharon MC mtarajiwa Zuma na Amos Mwangi wa Kanope John Shike wa Sabina Kajali VG salimika sana niambia kwa tunde sana. Negatha muno VG. God bless you. Hey, thank you. Shiro wa mami. Era. Inua. Ode kalini. Tembo eto kali. Diga tojire. Kwanyitana. Omudema. Uraroria Die kioko. No nginya tumahende toizi. Ithu twaragia na rwimbo by the way. Ye maitu thoke icembe. Kare kibutinde naryo nyone tigiti wa guthie. Anyone cia muina-ini. Bagutwarira munyendie ngoro yakwa riri muru. Ngoro yakwa riri muru. Ngoro yakwa riri muru ekwambare akagera. Ona mona ndi gwa coro. Ona mona ndi wira-ini ngoro yakwa riri muru. Were muru kweli? Kwao kwambare akagera. Muria muthenya ukinye muthenya ugakinya ri mamwene ni areruo ta murimu wotuku ijine eriro eugagia mwene omothe ni kwanyitana ngora ithikaro ndigomete kuo era Emmanuel Mugenda salimika sana Mashu wa Germany kwero atia kaburo Aligo nando wa Germany matogorete Mashu Aithika sana Angi maigaga ni muiro Angi makaiga ni mweru ina wale ari ukarima Mashu mothe ni ndionaga Mashu mothe ni ndionaga imwigureri na rigoto Muria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri amwene ni areruo ta murimu wotuku ijine erirwo eugagia mwene Aidha ni Father Lucas muno Father Lucas asante sana Lucas birthday yake ni September ne gagutwara gagutwara Nyeri eno kadwara nego kare o makeki maigi Minya thauti yore nego akona ndume na white Richard Gushu, Chantal Morioki, Paul Doita Kwerwatia, Willie Ashura, how are you doing? Stacy Baby, kuna mwana wa Facebook Live, tunakulombo top sana. Simon Kaviru, good evening, how are you doing? Moretagwa, Leina Simon, thank you sana, mwana wa Goigwa. Thank you. Kevin Iderito, how are you doing? Peter Wamsa. Era. Mundu ni arekwa koha. Fude yake ari yako ata mundu ni arekwa koha. Ngui yake ari yako dai. Ona meoha mahiga-ini andu maturagwo niki. Uria maturagwo niki ni murimo wa mundu ngi. Angi manigaga irero kwatake ire mitai ngamonia mabu ya Kenya namoneriria ri muru kamera ne kamere yotana kinya kwambera Muria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri pamwene ni areruo ta murimu wotuku ijine erirwo eugagia mwene Tuna kamona waje nimetabania Ashara FM kama Rudhanya na dakika 19 rika na thini wa bill number ya 4971 ndira kunegeria besha na gutira makani na tuma maita maiga nigetha koro kihotanira bill number ni 4971 account ni mreto Ashara besha weka 100 Yenyi no kiai Muthio thukanire ini ke mwana uyu Leo sasa adimo gaya kwende Wakinyozi King John Ismail Dictator Demba Dikenywa kwero wati wakusha Mukesh Simon Kabiru Diva the Sun ndio tunaanza sasa Sagaji
ni utuku na mbura ni tutungeithie nandu manene mwendwa wakwa ingurira ndira igwe mwendwa ingurira ningutumerwo murango-ini ni rweni woi mingi mingi mwendwa ningurwarira rimunia kugirira tondu twirigaine tene indira igwa mukiaria na meo nayo kasetiire ina rwimbo riboti igakongirira tondu twirigaine tene woi mingi mingi mwendwa ingurira gwake njoke o gwitu mothe nĩ kwanyitana ngai akwendage haya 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 monyere wa waya ire kuraya mwendwa ni undu wa wendo ehinyatiriria mwendwa na ndiuma tigiti nae ori buti mwendwa ni aria maritha umwe ngatego njira-ini itari gia kuria woi mingi mingi ndume no ni tere arĩire kĩbũbũĩ kĩbũbũĩ nĩ kĩrĩkũ by the way kĩrĩa gĩtungu mani nĩkĩ ndume kĩrĩa gĩbũbũĩ ĩni gĩgetigĩra ini nĩ mũtũhenagia mũno kai gĩbũbũĩ nĩkĩ ndume kĩrĩa gĩbũbũĩ okay ndũkĩnjĩra nĩ gĩtũ gĩbũbũĩ nĩ agenti wa ngoma waga kuhingura mwendwa ngukomoha muthie asa waga kuhingura njoi ngukomoha asa nĩ wakomea na kuragwo ni mikora ni njuragwo oh my god nyokona mbica yakwo kamenyaga asema igira tu ni kwari mundu oragirwo ni mikora woi mingi mingi oh ima noragirwo kinyirite mwendwa wake ate Wajiro wa waya era Aidhio anasema kamwana wangu ateke Wajiro wa waya roga kamwana wangu wajiro wa mwendwa wa Messi Hadi ideko yage gaithika sana mama Oga kabisa sana Jidrabu kangori na kuona sana Motiso na kuona sana Magi wabo inadra kuona mna makiria Shiro John, how are you doing? Bonnie Sonko na kuona sana Kama wama speaker MC, how are you doing? Peter Finest Maisha kuwagira Jarabarichi Era Yeah Yeah, ni wale shuo Okode kwa nyitana Era Moratako mirima tukarakare Andone unatuonire tunawangari Arangorire muro titurainukania Arandera ni araigwago etuinukania Arima tine ndonde mwirite Ongo menyanga Onaga tungonde mwira wakwa Oko nyongo Namunyo enie diaragia noge Namunyo enie diaragia noge Meri Rudia tena Lazima Eri Moratako nerima tukarakare Tondu ni uria tuonire tunawangari Arangorire muro titurainukania Arandera ni araigua guoya tuinukanie Nerima tire undu ni mwirite Onaga tongu ni mwira wakwa Namunio enie diaragia noge Namunio enie diaragia noge Meri Narie Mwanda wako
ndera muonire muna wangari naguo ndera menyire wako ni unjiguo tondu wangari nyenda gakimurega tondu wangari nona gagakwicere teri-ini tiri undu ndimwirite ugama o maitu ajiro tutiaritie namani Nakejo na maikie no etikie Nakejo na maikie no etikie Edi Era Wega Maedi andore magio negete Aterere Maedi andore magio negete Aterere Naguoro thukagio nigutenderio Eria katutige gucoganira Koto iterima nĩngwendete Koto iterima nĩngwendete Ayani Ona ũngĩtiga ndingĩria nongĩ Nĩguo Ona ũngĩtiga ndingĩria nongĩ Ona ũngĩtiga kĩnjokere Tumia Orera Oh Wewe Nĩwendera Mayani Nĩwendera Nĩ mayani Tũhorera wone No nginya cingĩre Ati maindi andore magio nĩgĩtĩ naguo thukagio nĩgũtenderio reke neri tũtige gũcoganĩra neri koto enie nĩngwendete Emani ona ũngĩtiga ndingĩria nongĩ ona ũngĩtiga ndingĩria nongĩ Tumia Wega Wajiri wa waya Wega Yusone Jasani Yaga muno makire muno kwa Ana Lucia Salimika sana Ana Lucia Jarabarichi leo huku ni moto Bande bin kerembe sana Justus Meta na kuona sana Georgie Totia Shiro John kwa muno wa Facebook live Chantal M Morio kina kuona sana Good evening Reke matio mathire na ũiganĩre Joy ũkendere ũkenaga na uge bu nĩkũmenya no nginya uge wega nĩkũmenyaga bu no nginya Inde mũndũ ũngĩgũteithia mũno kwĩ no gwati ĩndĩ mwena-inĩ wa bu rĩ au nĩ njĩrĩ namba ĩmwe The Boys of the Year Reke matio mathire na ũiganĩre ũkenere ũkenaga no canjamũke ũkahũre kici ngoro ĩhorere neri ndirĩndĩ niĩ ngonongĩ ona ingĩ ũraya na ndege Tumia nĩma ona ingĩ ũraya na ndege Were we niĩ ũngĩthiĩ na ndege ma haya wererwo niĩ kana ũthiĩ na ndege ũngĩenda kĩ atĩke wererwo niĩ kana ũthiĩ na ndege ũngĩenda kĩ sentence kaba wendo Maya ni no nĩ ndathi na ngari kwaria ca niĩ ndathi na ndege nĩ mũgethire maendia ndore magio nĩ gĩtĩ naguo thukagio nĩ gũtenerio neri reke tũtige gũcoganĩra neri ko tũmenya nĩ ngwendete ona ũngĩtiga ndingĩria nongĩ kĩno njarie ona ũngĩtiga ndingĩria nongĩ mĩri etagwo Kamwana wa Jeni mwenyewe wa waya kule mwana wa Facebook live Karanduta sasa kama sama how you doing share kwina kuona sana engineer John Moshoro endera kwa mwana makiri ne gatho cia mwana makiri Teresa Ngoge tena sana ola mothe ndiraigua waka na thande kamwana raina wega wana warĩkia gũgũtwara date gai na hewe no nũngĩrega kwenda kũmba kũme Steven Kemathi na kuona sana Susanna Mwaona na kuona sana wega Wandhiro Simon how you doing Face on Nicola mwana wa Facebook Kate kwa nakuona sana Peter Gasharo na kuona sana Gerard Karago na kuona sana ati tuna match white haya enema ina ukanata mwana leo Mwana uko urukia gai Josphat Morege kama umaina Masekenywa ay Chakire monengiraga ngaiguana Chakire monengiraga ngaiguana Nĩũndũ wa thĩna ndamenya nĩ kũrĩ mũndũ ũyũ menagwo nĩ tũnĩmenya
ena menya nĩ kũrĩ mũndũ menago tondũ na thĩna arũme inĩtionagwo nĩ ithayo ĩthĩna onagwo nĩ arũme mani arũme ona koro kwena heho arũme hatuwezeki muliwezeka kitambo sana. Ulisikia wapi? John wa keyboard Uber neko ide bro makiri Esina okwaneana kirore ndeana naga gotire muthio tarete na wakuone na ndogo ngai mangai gotire muthio tare murengeti waguo athina kwa gotire arume onaka kwena thina arume atuwezeki arume nĩitionagwo nĩ ithayo ĩthĩna wonagwo nĩ arũme akareguo ona atumia arĩa maroaga moine hau chorus ĩyo aya inyuĩ mũrĩ arũme arĩa maikanagia ngundi na mateke buroti maine hau nĩ arũme atuwezeki zoita moini kaitha barathimaga arũme etokonyo kaitha barathimaga arũme na wanjĩnanie arũme marĩ mĩrigo ĩna nĩ marĩ njoherera kwanjatanie arũme marĩ mĩrigo ĩna nĩ marĩ njoherera no ngai ũyũ nĩ yake arũme inĩtionagwo nĩ ithayo ĩthĩna wonagwo nĩ arũme ona koro kwena thĩna arũme hatuwezeki nani ugatumia rĩothe marwaga gudi broti rũmbo nĩ rwanyu mũgithiko top sana ile kama ndawaje na cheze ni twakisana roho akioi wagaithio nĩ buthia sana na itheka wagaithio nĩ andũ arame sitel niwe sitel nĩ gũtũma ndĩrũme we sitel na kũra na nja wa bũrũri gwĩtagwo sitel kana sitel nĩ Seychelles wagaithio nĩ Charles njogwe na kũmwena ũcio wa sitel kana nĩ sitel Samako tunde sana Washington, thank you so much. Hola. Kaitha barathimaga arũme na wanjĩnanie arũme marĩ mĩrigo ĩna nĩ marĩ njoherera hau nĩ hakorwo ndĩramenya mĩrigo ndĩ nayo arũme marĩ mĩrigo ĩna nĩ marĩ njoherera mbemba kuua arũme inĩtionagwo nĩ ithayo nĩ arũme thĩna wa maitũ arũme ona koro kwĩna thĩna arũme atuwezeki nĩ kwanyitana wagaithio mũno nĩ Washuka wa Kiarie, thank you so much Washuka, what you doing? Asante sana Lily Max na kuona sana uko tunde sana wagare wa mwalimu kumeshikana sana yetera mũndũ wetagwo shoe designer sana ngashte hadi Jona DJ Bass wa Gulf uko tunde sana salimika sana Jenny wanda medio ni yankogeithia mũno makĩria. Asante sana Jen nena kana karwaru na kwena harambee nene mũno kũrĩ review mũthenya ũrĩa gũtwĩra ameniambia kabisa tutakuja sister shega waduthike no thank you so much Triple M Moraya era Pedura ni wagaithio ni Pedura mwenzako ego haya Paulo bantu wa Afrika mashu wa jamani, thank you so much watu wa Gulf mko wengi sana era motumia ndogatwira te muthuri gwa ne moru sokera motumia ndogatwira te muthuri gwa ne moru yake omutuire nake mutuire okirete neke era kanu kareme undoko kolegia neke nguhanda teke sana teke kanu kareme undoko kolegia neke nguhanda teke sana abo motumia ndogatugwiria te muthuri gwa ne moru yake omutuire nake mutuire okirete neke
Wawe. Kando kare me unoko kone giane ke gohanda. Muthuri wa ritaya mbeca ciothe cia ritaya. Ukirie cive Mombasa ucoke muge muteithio. Soka mutunengere pay bill sentence. Kora muterirera ndimugiakire manene. Gitiga ikogia riangi gutire uthire gukena. Tiga ikogia riangi gutire uthire gukena. Tutige kugio hindi turakena niguo maratunengeria pay bill number. Na niguo kunyitanire. Niguo kunyitanite. Muthuri wa ritaire mbeca ciothe cia ritaya. Ukiria cive Mombasa mucoke muge muteithio. Era Na ndukimure mugure buroti kana kagunda. Ikoro muterirera ndimugiakire makubwa. Kama mukura mara mugevanya makubwa. Twende agia kuinogorera kioko na ngake nyitaga. Agathoma na hau. Agagithomaga. ndakaugia thĩ nĩ gĩkũyũ twaire ndananyita mũcokere na gĩthweri. Arabu no hau hena lesson nĩgetha ndakanakĩrĩa ciothe onake. Cokera hau. Usike kura mara mugevanya makubwa. Ate mutumia kerogamo amuthie na warukara. Ayona wamiona mara ndereva niko ndagitha. Kama amangekula raha. Kama matige magevanya makubwa. Namba yako 07 0790 0790 073 073 956 956. kabisa. Namba yako ni 0790 073 Yes. 956. Naone ya M-Pesa mamenye oguo. Ngiruta kiria Samoro Mwangi wona yaruta Samoro kamwana Mwangi ukamenya ni gaka karaina haha. Negakinya. Okera. Mutumia ngerogamo na mutie na warukara. Ingario na wamiona bara ndereva niko ndagitha. Era. Wega. Newe uerogame na nawe ugagekure. Akiao muthuri angirogara nikioke mutumia. Nikomenya hau no nginya wine. Akwakire murungaro ta bomb. Ati nasige gya mwiri nikioke mutumia. Ekio giakwa baby my babies were mine. Uribere. Amaikara mari atheru nikioke mutumia. Imuraigua ikwaga kunugia maguru nikioke mutumia. Era, siuka ciothe. Kwaga kunugia Kikioke mutumia. Aorore. ona gucenjia kigoti Nikioke mutumia. Taruo na rukwena kwena heho guori. Ona taruo na nijo athuri ingi mena haro na atumia o. Niki. Na gogethamba mwiri nikioke mutumia. Mutumia ndo araringiriria. Ona gogethamba mwiri nikioke mutumia. Au ni mundu ethambe we ndugwethamba ndũikare. Ndwe ngukomorire cio waku. Kaba ngome sofa set ni. Nduthie. Wage gwithamba umuthi na rucio. Thirikari ndĩgĩthondeke ndawa cia kũmeria mũndũ agetha agathera. Kau nĩ kega. Ate muthuri angirogara nikioke mutumia. Mutumia angirogara nikioke muthuri etiguo. Mutumia angirogara nikioke muthuri. Asa ithuĩ nĩ twĩyethagira ti athuri. Wewe nĩ mũkinyie ndatũ mũgatwaga. Ona mũgĩethaga mũndũrũme nĩwe kĩongo. Mũtwe ndũrĩ wakĩra ngingo. Never. Oga. Joy wa Macharia gũthakara nikioke muthuri. Kia muthuri we tuge. Kia muthuri wake. Joy wa Macharia gũthakara nikioke muthuri.
muthuri wake Joy wa macaria guthakara Eke muthuri wake Joy wa macaria guthakara Eke muthuri Joy wa macaria kuge mbeca Eke muthuri We taina wega nigetha yo bio tuko Aya Auga mbeca nigetha aigue ona kwendaga riri gukuongerera chorus ke hau oge na gacuire kega Nikio kamo asa njwire ngire murameiga mbeca we nicio itari tha ici thie kare ukuheaga mbeca icio Nĩndĩramenya ona ũngĩetha ndũngĩethera ciothe harĩa mũtũhihinyagira Rĩu niĩ ndĩna mũthenya ũngĩ ndĩrorĩtie atĩrĩrĩ tondũ ngoragwo ciama kenda rĩ ciama icio kenda na ndirĩ ndamwĩra mũthenya ũrĩa ndĩaga rĩ ndamwĩra we ndamwĩra ciakwa cairoko cairoko ĩno kenda ciaraga kũ harĩa caitani harĩa mũtagiemeragia Good evening era twĩna kamwana wa Jeni Mwagithi wa Friday Night Express twende Joy wa Mwangi Geithĩka Sadakta Wangoi Geithĩka Peter Mwanike Geithĩka Mwaso wa Jogo Geithĩka mũno makĩria Inda Musa nĩ ũgwati ĩtiaga nĩ arĩa ũnĩ ũkamimũgĩ mandakamagira rũru nĩnda kũhoya reke ndoyo witũ tũre ndũkanandekanie thĩni ta mũrigo waku umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ wakinyia mbogo handũ umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Wekera Inda Alright Kwanyitana Nũkananjĩkanie ta mũhiki na ikĩtie Nũkananjĩkanie ta mũhiki na Nũkananjĩkanie ta mũhiki na ikĩtie Kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera Andũ agĩrĩra gĩtĩ-inĩ ũina ndoro Atĩa gĩcoka ngamũrĩrĩra takana Kumaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Kumaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo Nima memory ingĩkorwo nĩithagio mũndũ akariganĩrwo gĩa biũ Nĩkĩ? Nĩkorwo nĩtũhingũkaga ngoro ũguo Nĩkĩ? Wanja ndeithio andũ arĩa tũmenyete gũtheka mbere handũ Wajauga Ndũkananjĩkanie ta mũhiki na ikĩtie Kuma gĩthungayo njoke Ndũkananjĩkanie ta mũhiki na ikĩtie Ndũkananjĩkanie ta kairĩtu ndahikĩtie Kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera Andũ agĩrĩra gĩtĩ-inĩ ũina njororo Ndathiĩ gĩcoka ngamũrĩrĩra takana Kumaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ wakinyia mbogo handũ Kumaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Wetagwo Mwagithi wa Friday Night Express thaa 4:43 mũtambo-inĩ wa Coro FM Gamoyoru niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Good evening, how are you doing? Thaa ithano ĩtigarĩtie ndagĩka 17 twĩna kamwana wa Jeni twende Wendo nĩ ũgwati ũtũmaga mũgĩa kĩge biũ no ngenda mũndũ matũmuonagĩra mahĩtia Wendo nĩ ũgwati ũtũmaga mũgĩa kĩge no ngenda mũndũ matũmuonagĩra mahĩtia Angehĩtĩirie ndonaga hana mũraika ndamwĩtaga ciugo ciothe irĩ thĩ cia kũmũkenia baby Angehĩtĩirie ndonaga hana mũraika ndamwĩtaga ciugo ciothe irĩ thĩ cia kũmũkenia hanĩ umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ wakinyia mbogo handũ Kumaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo Nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Ũkĩra Kanjũga me hau nĩagĩra Ngai Kunya Ngai Kunya Ngai Rĩu sasa Ũguo nĩ kũnyitanire Wanyitana Ngai haya Maga iko kale thoko nĩ gakanitha kangĩ
agihonokia acirika 12 Joy wa Macharia wamerera 5,000 haya era kerai kaya kodari adia uko ya haya karisa doma tuena amo de kare ada kenyita tumere matiwana Dani karembi kaire tukanadi Nyonya die igo kogorere nduthio Ubagone zakio Igaga kuthia Nyenda tu mweri umwe One ndukadiga Nyenda tu mweri umwe One ndukadiga Nakumanda kwanda Jugaga gakoma Pedro akoma Asa akoma ni uratuma kome Yenda kwaga Kapona gaboeka Koma akoma Orenda kome die kurungara Koma we no ko ni urungara wakora kuria urenda ngonyoke ndeke Joy wa Macharia hiyo mogithi kesho iwekwe YouTube if possible ni wadu maruga Osho wekera mogithi YouTube kama na waje ni angekira lazima ni YouTube channel ine ya kama na waje ni wambie subscribe ni ngekira ugakora hau timu yothe ya Loyal Family na waona sana timu yothe ya Shore FM the husband na waona sana God bless you sana na wapenda na walombo tov sana Sabina Kateri kada yakwa ya nduthi guku tauni ni nakugeithia muno makiria ageitheka sana etagwo Mushirika na Ken ehari ugo Kampala coach town na kina Mwasi Maina na Kebo wasalimike sana wote tena sana wewe ate gukora ne kwanda pepiti kuiganu ndirude nayo tareke ate kotore Mombasa pero etajo nenda tu mweri umwe wone ndukadiga ate nenda tu wiki imwe wone ndukadiga nakubanda kwanda juaga gakoma ndokeria nakwaga kamwana gaboeka ona ndireaga nematiria mutwe nenda tu mweri umwe wone ndukadiga nenda tu mweri umwe wone ndukadiga Ndamuraithe kama makirira jago idiri thigari cia AP Buruburu Mandera GSU BP1 na Mlima Fisi BPU wasalimike wote sana Demoris Mohe apenda sana Kuzo James Peter ndakora mna makiria MC Dengo Leila Moreidine ndakora mna makiria David Msani watu wa Doha era Johnny Karemi tigana kioko tariki ndona kene gukuiganania message ari nacio aigetwo ni imama nyenda tu mweri umwe one ndukadi wanyitana nyenda tu mweri umwe one ndukadi nokumanda kwanda jiwaga gakoma nokeria ndakwaga kamwana gaboeka ona ndireaga ne matiria mutwe nyenda tu mweri umwe one ndukadiga nyenda tu mweri umwe one ndukadiga Magio KDF gaithe kama makiria Mavio watheka ewa umira othigari tuteithagio no traffic ne ngai baba Kangunia subukia na kuona sana thini wa mutaba muno makiria uretago Wanjiko Muregi na kuona sana Leila Moreithi na kuona sana Wangare Muregi mimi pia ni silent listener sana but leo imebidi niongee mko top sana Wolan okone guoka mundu ungi mundu wa kamera Karemi wendo kigurago Dani Karemi wendo kigurago yenda kobando muragiri oi kai oya eo Abio tige fuku ne guoka mundu Jore kare muru anyina na bati joy adu Facebook
live mutiara modo gikene kire getho kimodo gekiuma kare molo anyina na Batista guy our brother from Mwato FM twende Ojonoma kwasa wewe chungulu na kumanda kwanda diwaga koma no peria na kwaga wajeni gaboeka ona dideaga nena siria moto enda tu mweri umwe ona tukatiga enda tu mweri umwe ona tukatiga waya kwanyita na rege era adua Mwato adua makueni kujieni huyu kijana wenu Nĩngũrioga nĩngũthiĩ mbere na kũina huku nĩ kwanyita na ũrĩ nĩngũonaga ta ngĩnjoya ũrĩ mwena igũra no na ndirĩ muĩ eguoya ũromomakia ũguo kaĩ nĩguo athiaga kũringĩkĩra koguo no ndeithio nĩ kĩnua ĩngĩanũka no Shanta memory ukinakuona sana twende sana okay ati niko na brada kwa mkono naambiwa nitoe nimetoa David Ole pesa na kuona sana Bamuntu Bamakisengo na kuona sana Steven Mwangi na kuona sana twatiga nĩrĩira ndaria tendo katiga na rĩu nĩgĩcũyũra ndutĩra tĩtũtigane ndũkaya kũne mbere ya tũmakĩonaga tũtige kũmamenyithia ndeto citũ twĩ nawe ũnyitanire ũmũthĩ kwaheri na tawakuona wĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie kwaheri na tawakuona wĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa na mwena macini njega ndĩreigua nda kwena ndũ maranjanjokere namba yaku ya thimũ namba ya mwana ya thimũ nĩ weno ndĩrenda gũcokera ro rĩu nĩ 0790 073 956 jokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtanaigua namba ya kamwana wa Jeni nĩ 0790 073 956 twende ndĩrakana ndũkoragwo ũkĩnyenda kana nĩ indo teaga niĩ njage wakwa ngoro ndĩrakana ndũkoragwo ũkĩnyenda kana nĩ indo teaga niĩ njage wakwa ngoro kwaheri na ndakuona wĩ mũrĩa atĩa ma no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie kwaheri na ndakuona wĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie atĩrĩrĩ yes brada no ndĩrenda ndute nginya nĩ Joshua wa Macharia kĩrarehe thĩna atĩa brada no heirwo nĩ mwana wakwa na ndibatie gũte egũikara hau njĩkĩrirwo nĩ Belina rũciũ nĩgakũria mamuri nimeambiwa nishike nywele na hii brada mimi siwezi tupa usitupe siwezi atitoa hiyo sitoi hetera baby ado nyuma ikue na mbeca cia thito kaiga nĩ ũrenda kuona ciari mũica mweri wakinya ũkaga tene nĩgetha korwo ndĩ rendi tũkagayana nawe na mũgĩ kwaheri na ndakuona wĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie kwaheri na ndakuona wĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie wekere ngai thano tigarĩtie ndagĩka ithathatũ mũtambo nĩ wacora good evening mũthenya kũnyitanĩra biũ ndikwenda kũhana ta biruta ya thigara kana igoto rĩteagwo harĩa makĩyathirĩra ndikwenda kũhana ta biruta ya thigara kana igoto rĩteagwo harĩa makĩyathirĩra tagwoka mwana wa Jeni kwaheri na ndakuona wĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie kwaheri na ndakuona wĩ mũrĩa atĩa no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie ngai ngai wekere
koto korogwo na gikundi-inĩ gitũ ke music fest yetagwo music Tũkĩacindire. nĩ tũkĩacindire Joshua wa Macharia. mwana wakwa tiga gwita maithori ona ngĩthiĩ na nguo irĩ ithandũkũ ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio nĩ kũremwo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ tondũ ndonanie no kũgere ngero kana ndĩithendie maitũ akĩrĩra kana ndĩithendie maitũ akĩrĩra watuĩkire wa kũraraga kĩrabu na tio ciana iraraga ikĩongoeka cinjũragie mami wa wathire kũ nĩngaconoka ngaga wa gũciarĩria tũgakoma nayo hoka kĩroko ũkĩndungaga tũnjuaga kairacĩ ũkĩndungaga tũnjuaga kairacĩ Mothe nĩ kwanyitana. Waita. Leta baridi. Unazaka maziwa huku? Hapana. Atuĩkire nĩ niĩ ndĩrugagĩra ndaima wĩra na rĩngĩte mũno tondũ wanduire ta mwana wa kanyoni nĩgetagĩrĩra nyina kaima kũhĩtai na gachũĩ kana nĩanyuire mũtego atĩ ndũrĩcicio na gũkwa ndũrĩa we ndũrĩcicio na gũkwa ndũrĩa kwena kabisa Aja. Hela ni dhairi na kuona sana Pita Kinyanjui na kuona Duncan Shauri na kuona sana Francis Moirole Wajiro Wawaya. Salimia Wawaya sana. Wawaya. Wananyitira gũkũ uyu mwana. Ngai baba kaenda gwĩkire atĩa tondũ mwaka no nginya ngathigitha maitho makwa nĩnyarĩte maithori atĩ kuma tirũ ĩgakwa tarĩkia gũkua atamenyete kũnjĩta baba wao ngoma nĩ mũru anekaga gũkĩrĩrwo ngoma nĩ mũru anekaga gũkĩrĩrwo Aitha nĩ Tony wa ngũkũ. Ndaithĩka Goita Moini. Senator. Alimika sana. mwaka mũthiru ndaikirio korokoro ĩnĩ mũgekenie wa mbia cia haramu ĩno mũrĩko itie ĩwagũra nguo gĩkĩire inyũgari anda maoya makongai akĩmaigue ũtũrĩ othe kagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũrĩ othe kagĩrĩrwo nĩ tũturu Bande twendete sana. Rĩu sasa Ngai akwendage. Ngai akwendage. Era. Ũmũthĩ twendagia guoya ĩ. Ithano. Ĩtagwo Joe wa Macharia twĩna kamwana wa Jane. Saa 5. Queen Lipaza gaitha kama na makeria James Shaka gaitha kama na makeria Guru Bufadhi Wewe Moraidi G George na kuona sana Kungunia Subukia Duana ani na kuona sana Kenya Juu Kiombe Cairo Charity wa Gashibo Ronendra kwa na makeria mwana wa Facebook live Bene waka ngedendra kwa na Sami G. How are you doing Sami G? Kenny Francis kama gaitha kama na makeria Michagi Paul, Joy, please say hi to me. Hi. Meshagi Paul, gaideka. Jawa Katara. Ni ukirida mno Jawa Katara. Moirole wa Bugoma gaideka. Josephine Macharia wajiko na kuona sana. James Sigetash. Ela. Jaradi Karago. Maura wa Baire. Kai. Kagara. Suti mwana wakwa
tiga kũnjĩkĩra wasiwasi ngoro-inĩ. Cokera rĩngĩ. Sweet mwendwa wakwa tiga kũnjĩkĩra wasiwasi ngoro-inĩ. Tondũ nĩndĩrona ningĩ nĩndĩraigua nĩndĩnanganya ngoro-inĩ. Tondũ nĩndĩrona ningĩ nĩndĩraigua nĩndĩnanganya ngoro-inĩ. Woi woi mwendwa sweet nĩ mũnogu woi nĩnogete nĩgweterera. Woi woi mwendwa sweet nĩ mũnogu woi nĩnogete nĩgweterera. Era mũnogu ta bomu. Oi Nimechoka kabisa. Era tweregaine sweet wathĩrine nĩgũka njuma tuonane we. Watire mbarathi kũnjurĩria katio ati kũrĩa maica nongĩ. Rĩrĩa tweregaine sweet wathĩrire nĩgũka njuma tuonane we. Watire mbarathi kũnjurĩria katio ati kũrĩa maica nongĩ. Woi woi mwendwa sweet nĩ mũnogu woi nĩnogete nĩgweterera. Woi woi mwendwa sweet nĩ mũnogu woi nĩnogete nĩgweterera. Nogete ta bomu. Era. Wajiro. Reke ngũrutĩre gĩtũĩ mũrata ũharũkĩcio mwenda-inĩ. Tondũ wendo waku wendo wa mabuti wanjĩni ndingĩũhota. Reke ngũrutĩre gĩtũĩ mũrata ũharũkĩcio mwenda-inĩ we. Tondũ wendo waku wendo wa mabuti wanjĩni ndingĩwenda. Woi woi mwendwa sweet nĩ mũnogu woi nĩnogete nĩgweterera. Woi woi mwendwa sweet nĩ mũnogu woi nĩnogete nĩgweterera. Warakara, ithuĩ nĩtũrarakara. Tũgũrakara. Twĩna mafeelings. Tuko na mafeelings. Kairũmba rũu rauma ngoro-inĩ. Mũno. Rĩrĩa tweregaine sweet wanjĩrire nĩgũka njuma tuonane. Watire mbarathi kũnjurĩria katio Ati kũrĩa maica nongĩ. Au nĩ oru. Ndĩrarakara. Gacoka gakũria uma kũ. Ini kwanja gakwĩra niĩ ndĩrangatĩra ena gwa tata witũ. Ndĩreretwo nĩ mama wana kũrĩa kĩnango buthie. Akaga gũtũmĩra nginya mbica nĩgetha wĩtĩkie bure sana. Bure kabisa. Bure. Sansan. Nĩrĩa tweregaine sweet wanjĩrire nĩgũka njuma tuonane. Watire mbarathi kũnjurĩria katio Ati kũrĩa maica nongĩ. woi woi mwendwa Sweet nĩ mũnogu woi nĩnogete nĩgweterera. woi woi mwendwa Sweet nĩ mũnogu woi nĩnogete nĩgweterera. Aya mũthĩkarĩ ĩkakũigua thĩ. Ndeto mwaura mbaire rauga ndeto. nĩcicio Kai ati Joy niko na birthday please mwaditerie oya. David msanii nakwambia Joy please my love ako na birthday. Happy birthday. Alex wa Jamii pishori ni yako geithia muno makiria. haithĩka sana. Alex wa Jamii musara ni ũrathirire ngĩre ũngĩ. Mwĩrĩ ona nyinĩ ndĩrenda this time round. Ndĩrairwo kilo 10. Haja. Mũthuri ũyũ ndakanage. Ageithio nĩ wawerũ ũyũ. Ngai akwende. Nena rwĩmbo rũthaka mũno makĩria. Aya. Rwĩkũrĩa YouTube, yes. Nitaluseki. Ni mzuri sana iko YouTube. Nitaluseki. Tumecheza leo sana. Tego wawerũ ũyũ. Tudievu tumere. Angalia. Fire extugusa.
hapo sana uko jadaro ina ma feelings tiga kono goke ndumira ciama mwanake ogitumaga iretu aria turi ndugu mwanake riganirwo biũ riganirwo ndikihe itikere ni ndarega nigwage era nake one nie ndagutigire ndamenya tumia uri wa 30 kigute mundu uri mukorokota wa iti kiongororia kireire uno arenda njithi uiya enie ndamutigire oka niĩ kũmũtigĩra kĩa mũico kasimoro kagudu ona jeni ndacoka ndaya maitũ njiarwo rĩngĩ ndigĩkenda gũkuona kana tũce manie nawe tĩnaga caitũ ndarĩ nacio tũkendana tondũ rĩu nguonaga ngaira ngoro mwanake ũyũ mwanake one niĩ ndagũtigire ndamenya tumia rĩ aca nĩ ingĩina hau ngaina hau na niĩ wake haya aya gwetereirie guo anja rĩu no amea nĩ ta gũturithania mwanake ũyũ nĩ niĩ ndagũtigire ndamenya atumia ũrĩ wa 30 gĩgũte mũndũ ũrĩ mũkorokota wa iti kĩongororia ũkĩrĩirio hĩu no renda njĩthĩ ũiya renda kurera mũirĩtu nĩ niĩ ndagũtigire ndamenya arũme ũrĩ wa 90 gĩgũte mũndũ ũrĩ mũkorokota wa bici kĩongororio kĩrĩire uno renda njĩthĩ ũiya kamwana mothe nĩ kwanyitana biũ ũtirekera guotarĩ mũhi mwanake tondũ ũrĩa arũme arĩa gũcamacama mwanake ndĩrerirwo nĩ John Wanjini ũrĩinaga atĩ ona nakĩhota kũmatara na wĩ mũru biũ kucheza kama yeye mũtirekera guotarĩ mwanake mũirĩtu tondũ rĩirĩtu arĩa gũcamacama mũirĩtu ndĩrerirwo nĩ Paũlũ Wanjini ũrĩinaga atĩ ona nakĩhota kũmatara ndinagoro gũthiĩ mũirĩtu ũyũ nĩ niĩ ndagũtigire ndamenya arũme ũrĩ wa mũndũ ũrĩ mũkoro the strongest twin haya kamwana we nĩwe ndagũtigire ndamenya atumia ũrĩ wa aca akĩnjokere kamwana we nĩwe ndagũtigire ndamenya imama ũrĩ wa 30 gĩgũte mũndũ ũrĩ mũkorokota wa iti kĩongororia ũkĩrĩirio hĩu no renda njĩthĩ ũiya njoĩ nĩ niĩ ndagũtigire ndamenya arũme ũrĩ wa 90 gĩgũte mũndũ ũrĩ mũkorokota wa bici kĩongororia ũkĩrĩire uno renda njĩthĩ kamwana I refuted you when I knew that you have many women ya mtu wako mukoroko sana we kama haina ukikula izo we kajina gĩthweri woina gĩthũngũ aguaga natia kamwana wewe ndivyo nilikuacha nikijua wa mama uko na wengi sana we ya mtu wako na mukoroko sana kama fisi ukikula wanyitana njoĩ I love you after I knew that you have so many everywhere I get it oinjai wanyitana wakera ni mukoroko ni nini mukoroko ni kama ni tamaa wewe lakini hiyo sio ufisi ni nini na gĩkũyũ ufisi ni uhaina oiti kwanyitana era
Kizungu sia mudomo chedu. Buataneni na sisi. Ruben Gatiyo dio wa Kimede magaidania ruti akwa wera amfalume bakers maragudikirira makiruga kine dio wa Kimede. Thank you. Idirajo na generator Batista John Sami waka wa square wate ara executive car wash mwana wa isipe gaide kama makeria Anthony Maura gaide kasana gaide ka Alex Oja mipishori kama wana koshoro top sana one lady guitar. Thank you so much. Wawero penda sana baba. Ewa Maria mewa dira kena ndena mato kiunero ido tokenyo tokiunero ida tokenyo ndena bane to mwana twena tolizia to oye ingorera e mami ingorera oye no ingorera e mami ingorera Laidano ndega ikominemwe Thini wa bill number ya 494971 Yura hotarira besha nyingi muno makiria thina mbere na gutuma you never know na gutira makania gutuma maita maigana wana mahotana besha ni ciaku. Bill number ni 494971 account ni mshoro besha wikira 19 wikira igana Saint Miriam kwa petwa togete kadina mana eteka etiga gutengera ina eteka tiga gutengera ndina bandia mumweto etagirwo magabo oye ingorera e mami ingorera oido ingorera e mami ingorera Mwaura wa baida gaitheka Steven Iko gaitheka muno Justin Krenke muno makiria Dixon Kemuge Kijo Kajoro Wanyere wawa ne galo muno kire muno wa Facebook live. Thank you so much. Shiro John Ibota kwa kamenya mugende na mana wamenya uthekio ti kwando na wamenya uthekio ti kwando ndina mania mugego ithekagia itimu ingorera mami ingore oindo ingorera mami ingorera Sabina Kajali Fei Wavero Angelicious Wamboi Wabs Juniors Wangobe monene mono makirene gavo Madris Master Moide Oya Ewa Maria ne watira kiona ndina marere atware saikwa wa aveni erere atware saikwa wa aveni ndina makodwa iretu marugaga ngerwa ekodwa iretu marugaga ngerwa ndina mana wanake maicho hagia thibo oye ingorera mami ingore oindo ingorera mami ingorera Waga Eu sasa Kau weta kau Weta kau Edi samege Fei Salona kuona sana Ni mwana wakwa kamenya we mugende na mana wamenya uthekio ti kwendo na wamenya uthekio ti kwendo ndina mania mugego irithekagia itimu oiye ingorera mami ingorera oindo ingorera mami ingorera Shiro wa mami salimika sana Shiro wekera Maito wito Jenny Asante mama na try na kaira by the way na mutiraje dare mugeithie. Next time I'll make sure that has happened. I will say uko twarire githongo muthe no ne moico wa mweri ne mwambiri wa mweri musaruro rathira Aya Tagwa kamwana wa Jeni kuna namba yake ya Facebook no ndiraya na kuna mwana wa Facebook namba yake mwana wa Jeni ne 0790 073 956 hemuru raigwa vyo mwana ucio ni abatie kunywa sai Ebio 0790 073
073 956. Okay. Asante. Inda. Abira wakita na Ivasa githia kigoci amuthuri uria amuthigi wetagwo Gidi nimanjikire muno nikuekema nikiontheragia ndeto ici njũĩ nĩkinyĩire nĩmature ndũgĩra kĩmenyemenye mũrigo Mũciĩ nĩ wakũra na ngiuga tũtiamwĩrĩte Nastia Dijona, what you doing? Imeleta Samuel Mwagi. Wetagwo Samuel Mwagi. Nitagwo Samuel Mwagi. Asante. Namba yo ni ora. Ay. Thank you. Asante sana. Abaya kamona wanze ni 0790 073 956. Adramia de kama na Facebook. Nisimame niime. Waitune wajiarire mwere warwathi. Nokinyogire wega muno ngigĩa mũgambo Ngai akũrathime na ati mwari warwo Ngai warwathi rwathi athire ku ndu cio ni ungiaga hakiri muno rwathi athire ku rwathi ari gũkũ andũ-inĩ nĩ agerete tau he hĩndĩ ararĩ mambatha nĩndamũrĩhĩire tiripu cia nĩndamũrĩhĩire gwĩka atĩa gũthiĩ na SGR arathiĩ mambatha arethamba wega aronũka acoka nyĩmbo araruta rĩ nyĩmbo na nĩarutĩte heru aracuti video nĩ rwathiĩte gũcuti mwe atige ũrimũ atige ũrimũ ati kũrwathi rwathi Rwathi ndĩramenya nĩ akuona clip ĩno nĩ aramĩona rwathi ndagwĩta maita maigana Rwathi ĩteka ĩni ũyũ mwathi wakwa Asante Witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa rwathi nokinyogithia wega mũno ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na akũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra ciana na kũnduga wega ngĩũka gĩthũke ũmĩra-inĩ na thaa icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Asante Doris inago, de una tabina go Doris. Haya. Hay que pegar luego. Inago Doris. Hay candidates. Wadiro wase maito wakaunze muranga. Amuthuri tata kuraga ithe wa Nyawĩra Nengĩ mũno nĩ nyamatomi ngena rĩtwa Rĩrĩa kwarĩ ũrĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwana mĩrĩe mĩaka Na thaa icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Ĩkĩ magũrũ nĩ kũigua wega Asante Bye Ũgagĩrwo kũruta ngiri Akileo Iguaga Na mwana wa Jenny Maitha wĩtwo nĩ ndĩramenya hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ gĩcagi nĩ kũrĩ na andũ maranyendorera especially a mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ andũ arĩa ndarageria mũkangirĩra inyuĩ ndakoraga bara ndamũgeithia mũkandũra manyina inyuĩ ndahoyaga namba mũkanyima mimi ndiye huyu tupo na Joy wa Masaji amekaa na mimi hapa amenyamaza uoge nipe ninyi mlikuwa mnadhani ati udire hano gadie Kenya yote
Mari. Hiyo ndio libadi. Atita wogai. Atita wogai. Mungu ni Mungu. Hii ingine ni mayai. Hiyo ingine. Tengiza muti. Mungu ni baba. Ate nduze wa marageria. Maga gukirwa. Matina igwa wega u. Atwaya ndageria. Ndako ya okandra manyina. Ate de moiro. Ate Ryan. Mimi je huyu. Na Joy ni huyu. Na Joy ni yule. Joy amenyamaza. Mimi ndiye naongea. Kenya yote inasikiliza. Unasikia? Maruga ni maigwa. Musikie hivyo. Ati nyongweni. Nyongweni na kewaru. Nyongweni na kewaru. Kai mimi naumwa na babu. We. Timulisema tunaenda live lini? Ndio wovia live leo. Twende ti. Kwanza tuongeleze. We. Ewa akara. Tukana tarwane modo. I want to go live. On live. Amos Mado nakusalimia sana. Thank you. Jose Crocodile na timu yote at Jose Crocodile wamekusalimia sana pia. Naitaka Jose Karobia. Nakea muno ni ndizo Nyondo wa muire tutwanane tamiri waithera. Nakea muno ni ndizo Nyondo wa muire tutwanane tamiri waithera. Atirokano. Twatokire tugitigana Thutha rĩrĩa eciririe no tũtigane. Nĩtwatokire tũgĩtigana Thutha rĩrĩa eciririe no tũtigane. Pamara pamara arata pamara pamara Gĩcamanio gĩa Tangarata niĩ ndiota. Pamara pamara arata pamara pamara Gĩcamanio gĩa Tangarata niĩ kwĩna mũndũ ũraruruma ũguo. Mũndũ andũ acio nĩ makũhĩtĩirie mũno mũno. Gĩtiga gĩcamanio waithĩra ũiguaga ũru tondũ nĩ twanandire nongĩ. Gĩtiga gĩcamanio waithĩra ũiguaga ũru tondũ nĩ twanandire nongĩ. Andũ matũire matiganaga mama mũndũ agathiĩ makenaga athiĩ makenana nongĩ. Andũ matũire matiganaga mũndũ agathiĩ makenaga athiĩ makenana nongĩ. Pamara pamara arata pamara pamara Gĩcamanio gĩa Tangarata niĩ ndiota. Pamara pamara arata pamara pamara Gĩcamanio gĩa Tangarata niĩ ndiota. Nĩkĩ kama wa Esther oko nĩ kwanyitana. Salimika baba. Andũ arĩa maratwĩrorera andũ ngiri ĩmwe salimikieni sana mwana wa Facebook live. Mothe oko nĩ kũnyitanire. Okay. Kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo Saimoe chipiero. Ajambĩtie nganunga kĩa mbuthia yothe. Kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo Ajambĩtie nganunga kĩa mbuthia yothe. Kĩa mbuthia kwanyu. Gĩcamanio gĩaku no gĩa tũhũ mama. Gĩcamanio gĩaku nĩ bure. Nĩ bure. Gĩcamanio gĩaku nĩ gĩa tũhũ Gaka tũnanire nĩ gakwa tũtingĩtigana. Tũtiratigana. Pamara pamara arata pamara pamara Gĩcamanio gĩa Tangarata niĩ ndiota. Pamara pamara arata pamara pamara Gĩcamanio gĩa Tangarata niĩ ndiota. Gakwa kapĩrĩbĩrĩ kangoro nĩ gakwa kapĩrĩbĩrĩ kangoro kamwene gatikĩ mũiragia ngoro kamwana gatikĩ mũiragia ngoro. Wakara. Saimo
moe chipiero ni akogeithia muno makiria Hey mwenzi bio asante sana augaga ndoka na nduthi Ema no konyinokia mbori Guthaitha sinyorita ona kono ni umendete ndukarege na guthaitha ndukahe tukio tageithĩtie ndundi ũyũ warĩ wakwa ũkĩringĩrwo gacina mojuma ndundi ũyũ warĩ wakwa ũkĩringĩrwo sinyorita magaithire mundu wetagwo Karoga naithĩka sana salimia kamwana na ndikuri uria thimu ndio yari kwe Dina nyitolera kuga kama ndo chako Karoga. Thank you so much. asante sana Batista John nakuona sana jamaa wa Qatar. Thank you so much. Mwenyera wawaya Millicent Wairagi, George Moshai, Cecilia Jogona. kayo tangi gwaku nyerere ukĩhĩtũka kwĩroreire na maitho makwa ũkĩhĩtũka norĩa wanyenete mbere-inĩ ũtanahendio tĩo na gatho kĩndunyokeria kũngĩ tĩo na gatho kĩndunyokeria kũngĩ Señorita sinyorita wekerea matigire wathũkia kĩongo na mahendi tigonjaga watĩraga ũrei wakwa mimi ni wako rĩu ndina kĩongo gĩakwa wapi mimi ni wako rĩu ndina kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte Karango wa Muraya Kidagia wega na wĩthiĩre sinyorita my chairman Kidagia wega na wĩthiĩre sinyorita Karango wa Muraya ni chairman wako chairman ari tari ari chairman wako wa yuthi Ibaithe we wale na kiremba wena ũtindoge mari nĩguo wale na kiremba ndarigwetirire athitige Karango wa Muraya ri nĩ best yakwa mũno by the way ande mũtĩte mũno nanie no rĩu we ri Karango cokia mũndũ ũyũ kanitha Karango wa Muraya ri nĩ ndiarĩ mũremi ona kĩci ciakwa ndarehagĩrwo aca ũkĩona mwena ũcio ndũrarĩa no he kamwe kareheirwo mũthenya ũmwe rĩu githie ngĩkĩmwĩra atĩrĩ rĩu Karango wa Muraya rĩ kaba ndĩkĩaũre mũndũ ta mũndũ rĩ ndũkathire na marakara Karango wa Muraya respect you sir we respect you daddy we love you so much irathũkia kĩongo na maheni atigonjaga watĩraga ũrei wakwa rĩu ndina kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte Kidagia wega na wĩthiĩre sinyorita Kidagia wega na wĩthiĩre sinyorita kuna mtu amefurahishwa na familia ya Wajeni sana thank you sana rĩu ngwĩka atĩa nganja igũthire ũtige kuona ta nĩ wa ngoma menya nĩ wendo ũndagagĩtie menya nĩ wendo ũndagagĩtie ĩrarotete twĩ kanitha-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩreĩta ndikaria nongĩ na ndĩreĩta ndikaria nongĩ kuna mũndũ uga ũthake nĩ twakicanaga rwa kamande wa Kĩoi oh yes ndegwa cia wa Kĩoi ona ndiga ndikumoa ũnyuaga cuba kamarathioni nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko Shomora nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko weka beba wewe ona ndega ndikuma ũnyuaga cuba kamarathioni nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko wendwa rũciũ Ngai
kule mwene wa Delview kule mwene wa Thika. Kabisa. Lazima tufike huko. Kaina hali ya henda wetagwo Utalii Lodge. Henda wo stage 26 wa hetoka Rwai. Utana kinya kama stage 26 Utalii Lodge. Ndona ndo magekwira goko huko. Tupatane hapo. Karibu sana utalii. Asante sana. Yes. Wanatega dikuma. Onywa zufa kama radioni. Megana gweko nitete gwoko. Megana gweko nitete. Kata simu tuko site. Kata simu. Tuko site. Tuko site. Okera. Paneo ndawata nakoro ndio nyamaragia ndo wako toikara ora jera diganero. Paneo ndawata nakoro ndio nyamaragia ndo wako toikara ora jera diganero. Friday Night Express, the movie. Friday Night Express. Soro. Wekerea. Negeragia ukirereria ria urajira ndiganirwo ndo wakwa tonda indoka ndingihota gukoma. Negeragia ukirereria ria urajira ndiganirwo ndo wakwa atoindoka ndingihota gukoma. Ono wakwa jirakana iwe wahota gukoma. Okere. Koroniwe ndirathimira ndore orathimira ono wakwa jirakana onawe wahota gukoma. Alex wa Jamii Bishop radira gucokera namba ya mũrĩte oka mwana wa Jeni nĩ 0790 073 956. Namba yake mwana wa Jeni 0790 073 956. Poratera diganero darini digehota ayoto adobori aroma monyodeteraga no turetera no sioma. Poratera ate diganero darini digehota jirakana adobori aroma monyodeteraga. Antone Maura gaitheka mũno makĩria. Thathiĩrũra no sio adu mwalimu wito teacher never kaoluba Sokera. Okay, mwalimu wito teacher never kaoluba Anipera kiria ndio soke una kione cia kurihwo endo akero ndio alisabira abe una bad. Okay, mwalimu wito teacher sorry ana nini undi Ni kwa dagia ndi tana ihenya nikio karagwa le mioniwe. Mwalimu wito Teacher never kaolu bad mekwira ciana children ikaye bebe maize kwa murimi farmer mwalimu wito teacher never kaolu bad mekwira ciana children ikaye bebe kwa murimi. Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa sita, sasa ni saa sita. Mwalimu bye bye, mwalimu bye bye. Nasikia sauti, sikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa kumi, sasa ni saa kumi. Mwalimu bye bye. Ukidiga ABC D E F G S I D K
ina sadomado. Bora ina sadomado. Okay, okay. A B C D E F G H I J K M N O P Q R S T U V W X. O kana mo inagate, mo inagato. Wewe mokota ba mituruga abukudu. Dudubu. Asa, hari gemenya hari ajoere no faga. Tori gidi uti hada mo gate fa. Fa, ga, kana tuge. Abuku. Asa, uga kahora. A, Bu, ku, du. dia every. Efu ga ke. Fa, diu ga ke. Good. Faga. Hi guy. CBC. Okay. Inira twe mathugu mutho-inĩ mega nĩyo ngatagĩra mũno mũthabarĩ nĩ bundigadi yakwa ũrĩa mũceke wangwĩkirie njatũ cinĩ kindacinĩ na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo yũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo yũ nyina wa ciana ciakwa. Joy Tumaini, Jadi Nyambo, what are you doing? Queen Tabs, gaithe kamno makiria Queen Tabs. Ayo weekendi ĩyo yarũmĩrĩire gĩthiĩ utari-inĩ biacara ciakwa noka kũbiti Mwai wa Mandela gĩkuona rĩngĩ wĩima itho marendana na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa. Joy Kamodini gaithe Kamiri Center wa iregi gaithe kamno makiria. Ndiva the Sana, what are you doing? MC Chapo gaithe kamno makiria. Indatumire wĩita kũhoe rũtha kana no ende tũjoini metha yaku ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda no mũthabarĩ ndaga gwĩkia nja rĩngĩ na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo yũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo yũ nyina wa ciana ciakwa. Jarabarichi. Wokera. Ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere ya arata akwa atĩ ndwekirwo wega na kũnyihĩrio kĩhe namba ya thimũ na kũrĩrwo kĩhe ndĩti ya kerĩ na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo yũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo kũraihu rĩu nĩyo yũ nyina wa ciana ciakwa. Noka ofisi-inĩ ndakorire nyoike ngĩmwĩra mbura na njĩtĩra Carolina goko kĩnjĩra thutha wa bothate nĩwoka imĩnji tũkanjue kahũa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo yũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo yũ nyina wa ciana ciakwa.
December na ndainaga gwa coro tũgĩthiĩ nawe ndire ndaigua wega ũguo kendirikania wendo wariganĩire na kweri wendo nĩ umatani hau hawe rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa Shiko Kendra Joy Kamodivi Maina Pasta, thank you so much. Gafriti Bell. Okay. Jose dedicated to your wife. Nyamugaivia mwana makeria Kunguni asubukia LM, thank you so much. Kamagato ni Young Junior Patrick Fundi tuned in Pizza Annex Hotel Mwea anaomba moja ya mburu wa one. Wewe shishi wawash Bendiga Tate teke Uradikiriria shorosho wewe moyo What's eating there? Nige grama ya ke mundu ate simpos niende cho ate tudire yeye muno tobe tetera bia diwa siruma uradikiriria shorosho tripo emura yawe digana nadi ai dene pedula teni wati ko asansete abo okay Mundu keyboard unaambiwa ucheke wewe Kioko. Una kununa huku. Unanuna nini huku? Aya, ena tu vipiki jwele ine. Nesta hilo. Wewe watu wenye weusi wanadheuragwa na kuteka. Sasa ukinyamaza wewe na ukuta mnafanana. Gwĩtigĩra monai hau tũkinyĩte twĩherete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mĩigua ciahotire kũmatha kũrĩa na kũnyuta tũirio nĩ ngogo ya igua ĩrĩragĩra rũkũ-inĩ ndeka ya kũigana igenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tariko rĩa ngothi gũkatha Luse Irongo, DJ Kipawa na Jackson Mwangi. Katambe sana jeni wadi kwa Sun City. Ibaitu wa hivi modire no tukota mune koi Mwangu nari sosia ingezani Akiva dina bura yure mori de makinyai Bari amokayo kavine modo mutu Kathe atega maitu adire taikena ke anoi Toge tigorio waine na mware wa mai Ogetigo gotirio giarutire ongeriko Baba ndaturongo ya giatagaru Ai Kare moru Rokera Anaga 15 Aya Andora ina sia kugaini yako Aya kwade
Kenya-inĩ baba kundete igeria gambaga tanduthi maĩtanyirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mĩtĩ kakwa rĩgĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩkĩũrago cira wa ciro wake wonjera meke tandatũ tũgĩtigũrio hwainĩ na mwarĩ wa maitũ tondũ rũthuko rũrungaga rũrĩ Kenya-inĩ baba kundete igeria gambaga tanduthi maĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame Cecilia Joana nĩgene na mĩtĩ kakwa rĩgĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩakĩũrago cira wa ciro wake wonjera meke tandatũ tũgĩtigũrio hwainĩ na nyamburaga itũ Oima Mashoweni wekura mwana wa Mishuki Technical, how are you doing? Wasalimia sana. Diva the Sun Beauty Wagaria Liza Wango ine drako na mwana makiri ya mili Sento Wairegi. Thank you so much. James Peter MC Dengo Ogeza time Mwari Wakamita Wokera Agogo Kevin Georgie Totia Kenodia Wake Mijuki watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia munĩko kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire gĩca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩakana njera baba witũ aũrũ atwarirwo thibitarĩ atekũigua ĩkiuma ngoinĩ rimũ njĩgĩũka baba ndarĩ ũĩ ona ndarĩ kirwo arĩkie kĩo kĩrĩoirwo Limo Wakalalo more than you now come and studio Aya Ode evocanire più Ngai Rivoti Nekwa gita heho Rivoti No edie bi Sukuru kĩrathi kĩmwe kurĩkite mugiona rwathi witũ nũyokĩteo gakũndiĩra manyitanĩte na beni gaitũ mena mĩtũkĩ kwĩna riboti okona ihenya tambetu inũke kwĩna riboti okona ihenya tambetu inũke twakinya mũciĩ twakorire andũ aingĩ aitũra o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwana na itaneciria nĩ atĩ akũrathiĩ nĩho ndĩiguire athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩo athuri erĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩo Ngai mwathani rwĩmbo nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Kamwana wa Jeni rwĩmbo rũrĩa rwerũ mũno makĩria rwĩtagwo Riboti nĩruo rũrũ rwa Kamwana wa Jeni. Good evening. Mendagĩrĩra rĩrĩ okuorota thema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruma Ngai arathima wona wa Jeni anyitĩte ngita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo Okere Shamara Mũthũ gwĩtĩkĩra tĩ nĩguo kũrĩkĩa gĩakirĩte itũũra igima magĩtigwo atĩa ona maithori matathirĩte cio maitũ Jeni akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone
Mendagĩrĩra rĩrĩ okuorota rema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima ona wanjĩni anyitĩte gita ti wa kawaida nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo Maroconoka marotoma ndindwe Ngai nĩarĩtha nĩatũrerire na tũkĩigana mũrori wa ciana iria cia ndigwa mũciarĩ muoyo mũteteri andũ arĩa matehoto cio ndakomaga watho wake nĩ ũthamagia maĩ irĩma cikahũa watho wake nĩ ũthamagia maĩ irĩma cikahũa Menyagĩrĩra rĩrĩ okuorota rema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima wona wanjĩni anyitĩte gita ti wa kawaida nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo Peter Gaita Roria Joy, are you married? Yes, I am married. Andũ makuona nĩ meciragia Joy ũrĩa ũkarigia noni wanjĩni nguga gũtirĩ ũĩta Ngai marĩ mbere no macoke thutha tiga kũmaka Ngai akagarũrania gĩtamo mathamakĩre Ngai akagarũrania gĩtamo mathamakĩre Menyagĩrĩra rĩrĩ okuorota rema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima ona wanjĩni anyitĩte gita ti wa kawaida nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo Okay. Wagoi Jenny. Wenda ikaithano. Ni akwenda. Soka ekio Mundu kwenda kwarĩria ũcio wĩtuga mĩũru mũno andũ arĩa mamenyerete kũhũthahũthia andũ mahinda mothe arĩa mamenyerete ndienda gũkũrora kũhũthanio nĩ kĩndũ kĩũru ũthia mũthĩ rũciũ njethe mũhũthanio nĩ message ndienda yambe kinya onokorwo no koracio we nawe cia gũtheka mũno ndũreke marĩria na thayũ we nawe harĩa andũ kwenda kwarĩria andũ mĩtugo ĩyo mĩũru mũno andũ arĩa mamenyerete kũhũthahũthia andũ mahinda mothe andũ arĩa mamenyerete kũhũthahũthia andũ mahinda mothe mũhũthanio nĩ kĩndũ kĩũru tiga kũra gĩthũri mũno mũhũthanio nĩ kĩndũ kĩũru ahũthia mũthĩ rũciũ njethe ũbaunene wakwa kũrĩa gũtwara ũndũ wa sako ina nyĩmbo ciakwa ũrĩa andũ mahũthagia mũndũ na makenage mahũthie mũndũ ũcio machochanaga gatheka mũno akiuga nawe ona ndũngĩtobora mũhũthanio nĩ kĩndũ kĩũru tiga kwĩhũra gĩthũri mũno mũhũthanio nĩ kĩndũ kĩũru na ũthio mũthĩ rũciũ njethe ndagĩka nĩ
Umerete ati dawo kokeina George wa Magani ale andu kwanda kwariria ando metugo heho miuru muno ando ale mamenyerete ohotha othi ando mainda mothe ohothanio ene kendo kiuru tiga kwehora githuri muno ohothanio ne kendo kiuru ahothio mothe rucio ndethe Kazimara Paguti okay Nitogotire andu ena thayu ona riri andu megutheka tondu igego nirithekagia itimu macungiriro kaigua no kiriro macungiriro kaigua kiriro ugigiikara wega Ngai akwende ona kirindi giothe nigiakwenda ungiaga wendo wake agutige ona kirindi giothe giakumena uria onaga ombirwo wike ni uria urikaraga we uri na ihoru ni uria urikaraga we uri na ihoru etagwo Ngai akwenda rwaka mwena wa Jeni thathite atigarĩtie ndagĩka 2 ũkĩra Shamara tiga muku ngoro-inĩ ũkĩaria na andũ endaga gwĩka wega ũtũratũre nene harĩ andũ tiĩthũkai kũmbĩ rĩa mwĩki wega rĩtikaga kũmbĩ rĩa mwĩki wega rĩtikaga ũngĩgĩikara wega Ngai akwende ona kĩrĩndĩ gĩothe nĩgĩakwenda ũngĩaga wendo wake agũtige ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩakũmena ũrĩa onaga thĩ ta ombirwo wike nĩ ũrĩa ũrĩikaraga we ũrĩ na ihoru nĩ ũrĩa ũrĩikaraga we ũrĩ na ihoru Ngai akwende Ngai akwenda Ngai akwenda Ngai akwenda Ngai akwenda kuna mtu nitakata sahi ikara wega Ngai akwende ona kĩrĩndĩ gĩothe nĩgĩakwenda ũngĩaga wendo wake agũtige ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩakũmena Oi. ũrĩa onaga thĩ ta ombirwo wike njoĩ nĩ ũrĩa ũrĩikaraga weo ena ihoru Aije mashabiki makuru maena namba yaku rĩngĩ andũ marauga no nginya tũgũre cai ta wewe thengio mũno gũrai ino kũrĩ wa Facebook bado na marakũria raina kono mere wonekanaga kona YouTube ni nako thengio njĩtagwo kamwana wa Jeni thĩinĩ wa YouTube thiũ subscribe nĩ kamwana wa Jeni rwĩmbo rwĩtagwo riboti na Ngai akwenda ciothe audio ciĩkuo video nĩ kũharĩria ndĩharĩria from next week ya riboti nĩ ũtũkaba kũruta mbere ndo maũndũ matiganĩte na ũhoro wa kũina rũciũ Ngai na kũndũ gwĩtagwo Utalii Lodge mwena wa Rwai ũhetũke Rwai ũtanakinya gatagatĩ ka Rwai na Kamuru neho Utalii Lodge ĩrĩ ĩriganĩtie na Automat Supermarket na wapenda sana date 16 nayo ngakorwo ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ishamara koguo mwena wa Ishamara ĩtagwo Annex Pub kũndũ kwo tũgakorwo na nditoyo nĩ njega ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitirĩra na rwĩmbo rũu bado rũrĩ ona rĩu rĩ nĩngĩtwarire thimũ na kũndie ndĩra kiramu kĩndũ gwĩtwo Skiza no riboti ĩrĩ na Skiza ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkuona hau nĩgũmĩkora kuo ĩkũu ũguo ona nĩ ndingĩgwĩtĩkĩria mĩgwete ha live nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no namba rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda gũitia mũhothi rĩ kana gũgwĩtĩra wĩra rĩ by the way because nĩ njĩkaga MC na nĩ nyinaga na no njĩte ũhiki-inĩ kana igongona-inĩ rĩothe ũngĩenda na namba yakwa nĩ 0790 073 956 ndio matwara kahora kegutore kahora kegugira rini njugira please 0790 oh yes 073 956 jokera rigi namba yaku tafadhali
0790 073 Yes. 956. Thank you so kahora much. kau nejo ndungihota Ithengio mwe jo wa macaria. Ndamenyeire kwaragia henya uguo na ndaria ngari hu ngainuka. nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda wĩra wa MC Yeah, mũndũ ũngĩenda wĩra wa MC, wĩra wa kũina. Na in fact hena wĩra ũngĩ ndĩrambirie very soon. I mean, nĩ soon kandĩkĩria. Nĩ wa gũbundithia. Nĩ ndĩrabundithania guitar na keyboard na drum set na vocals. So ũngĩhora namba ũyũ nĩ ngũkwerethera kũrĩa kĩrathi kĩtu kũrĩa mwena wa Kayole. So andũ arĩa othe mangĩenda gũthomithio ũkani. Ndĩronire kaũndũ karĩa mũkandirikanaga nako ingĩthiĩ in case. we ndũrathi wa etatumia ndirathi na ihenya no gĩthiĩ America gũtirĩ kũndũ ĩni ya America nĩgetha ngĩcoka ngĩkore mũkĩ-implementĩte Hilo nĩ Jambi wa Jambi wa Rũhĩa nĩ ũmũĩ Jambi wa Rũhĩa wa Jambi wa Rũhĩa mũthuri ũhekete gĩtĩo mũno nĩ ndakũhe gĩtĩo mũthuri mata ndaruta ngobia harĩa ndĩ no ndũrutĩte tondũ nĩ arakuona kamera-inĩ ndikũrutĩte nĩ kũruta kwenda date 16 tũgakorwo na mũndũ gwĩtwo wa Njirũ Hawa 16 kana 15 nĩ 15 15 ngakorwo ngĩmũkũnĩra ngita handũ he gwĩtwo Club Like Born ũguo mko karibu sana ma Friday next Friday mwe karibu sana thank you so much toke na mũno na namba yaku no ndĩrathi na mbere na kũheana mũndũ ũramĩbatara angĩenda gũkuonera kĩndũ gĩtagwo wĩra ona gũikia kĩndũ gĩtagwo mũhothi ona ningĩ toguo wika no wende na kuumĩra video-inĩ yaku kana gũ sponsor video ciaku by the way nĩ tũrabatara ni personally ndabatara sponsors nĩ ũndũ wa video ona nĩ ũndũ wa kĩrathi kiu ũngĩenda gũ sponsor na ũtũgũrĩre ngita ĩmwe igĩrĩ kĩndũ ta kĩu tũtingĩka atĩ 0790 yes 073 956 twamendeka muno Facebook ine thank you so much YouTube onekanaga ku YouTube Thiũ Njetheka mwana wa Jini ona TikTok thikũ ici nĩ ĩrarĩa wewe ndĩkuo Thiũ Njetheka mwana wa Jini thĩinĩ wa TikTok thank you God bless you sana God bless you sana pia maũndũ macio mangĩ no tũkerĩrio off air tondũ nĩ ndĩrabanga ngĩgwĩtĩra no kono coffee athiĩ ũgeithie mwana wanyu nĩ ũrĩa ũhũthagĩra mĩhandarati nĩ ngũmũgeithia biũ na ũgeithia ciana cianyu ciothe baithe geithia macamba itageithia andũ na magaithia nĩ ndamũgeithia inyuothe athikĩrĩria Coro FM na nĩ ndĩmwendete na nĩ wega nĩ tondũ mũni supportaga na ngeithie maitũ Jane arĩ o harĩa arĩ nĩ tondũ nĩ angĩgua ndĩ mĩtambo-inĩ kana mũndũ wothe witũ mĩtambo-inĩ ndakomaga rĩu koguo nĩ njũ nĩ athikĩrĩria Ngai akũrathime mami na wĩ wa goro wĩ wa bata na rĩu by the way he rwĩmbo tũrabanga gũkorwo tũkĩruta tũrĩ brothers yes just a single track tũrĩ ithuothe it's about tukamera twaruta surprise koguo andũ maikare metereire na nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũgĩikara mũtupported the Virgin families na every Wednesday tuthiaga Rwai Gardens every Thursday tuthiaga handũ etagwo B Center Umoja 1 na rĩu mĩthenya weekend rĩu mũndũ wagĩthi maũndũ make nice one haya wathe wona wathiĩ ũgeithia mam sana mwĩre nĩ tũmwĩte gĩtĩo mũno makĩria thank you nĩ ũndũ wa gũtũrehera imwana ciraina wega mũno makĩria geithia your brother sana nĩguo wothe mũno makĩria no makĩria nĩ ndĩrenda gũtũma kĩama ndũma ĩra Rwathi Rwathi ndũrĩ warĩ wa mbere ona kũmũigua nĩ ndarĩ wa mbere gũkona rwĩmbo rwa Rwathi haya ta mwĩre atĩrĩrĩ kĩro kĩa Robert nĩ kĩarĩrire piũ nĩguo oke agĩkirie oke agĩkirie ona he rũngĩ ndaiguire aruta ngari niĩ no ndĩra arera ciana ici cia Nairobi atĩ nyina ithe wa mwana no nyina akoragwo akĩmenya arũme ma no mwĩhoko kai ameni kageithie tokorwo mani karagerera moritũ thank you God bless you sana ndĩrĩ ndamĩcokeria ngatho ndĩrĩ mũkũriganagĩrwo Kioko asante sana wewe wa nguvu nĩwe hũragĩra keyboard kana bass guitar na nĩ ngoragwo na drums ciĩtagwo Tony mũrathimĩra ndĩ na mũndũ gwĩtwo Betty harĩa ũguo nĩwe atũragĩra maũndũ ma social media nĩ na mũndũ gwĩtwo we John wa Uber yes ũcio nĩwe tũheaga transport for now thank you mwĩra ngari yakwe kiumĩte kũrĩa US tũrame import amen yes very soon ndũthina wega thank you wĩ wa goro onawe ngome thayo agũtigana rwa rwa kamano wa Jane rwĩtagwo Rivoti mũthenya wa rũciũ ndĩ haha thaa 8 nĩkĩonaga tũkĩinũka tene ũguo nĩ tondũ no ũkoma hanini ngokĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo study party time God bless you sana love you